Twĩnayo ithaa-inĩ rĩrĩ na nĩ ndĩramũkĩra ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhetũkĩra namba itũ ya SMS nĩyo 22488. Icio ndeto niĩ ndingĩthĩria ndĩ ika, nĩkĩo ndagũcarĩria mwarimũ wakwa Ndagĩtarĩ Sam Kamau. Nĩ akũrera Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ rĩu akoragwo kũrĩa Aga Khan University, no hihi atingĩaga kaũndũ angĩenda gũtwĩra kamwĩgiĩ nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ya ũrĩa bũrũri wĩikaire ihinda-inĩ rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Inoro Rũcinĩ gũkũ kwa Inoro TV. Ngaranageithĩka na karibu sana. Ndageithĩka, nĩ ngatho mũno. Nĩguo. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Ndona gũkĩmenya atĩ nĩwe mwarimũ witũ. Ah, ĩĩ, nĩ thomithĩtie mĩaka igana ona ĩngĩ kinya 10. Kabisa. Nĩguo. Ta twĩre kaũndũ karĩa ũngĩenda hihi tũmenye gakwĩgiĩ, tondũ tũtirĩ twakũrehe rũcinĩ, coke tũthiĩ na mbere na ndereti. Ah, ndiĩ ndakorwo gũkũ mathaa ma rũcinĩ, although nĩ njũkĩte show ĩrĩa ĩtagwo Kĩmũrĩ. Ah, ndĩ mũikari wa Kiambu, no gwitũ nĩ Mũrang'a. No njikarĩte Kiambu na ngathomera Kiambu mĩaka ĩkinyĩte 17. No gũciarĩrwo gwitũ nĩ Mũrang'a kũrĩa Kĩharũ. Na nĩ ngwenda ngeithie andũ a Mũrang'a, ah, Mũrang'a yothe, mũno mũno kũrĩa Kĩharũ na Makũyũ kũrĩa maitũ aikaraga, na andũ a Kiambu arĩa tũgĩikaranagia nao na tũrutithanagia wĩra nao. Nĩguo. Thengiũ mũno. Bũrũri wĩha ihinda-inĩ rĩrĩ kwa mawoni maku? Ngwĩciria na nĩguo ngũgwetete hau kabere, maũndũ gũkũ Kenya magarũrũkaga, kwanza ma ũteti magarũrũkaga oro mũthenya na mathaa. Na nĩguo, na mathaa, tondũ ngwĩciria iyo hĩndĩ ĩrĩa tuonire NASA meyumĩria na makiuga candidate wao nĩwe Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ meyeheria, ngwĩciria twatigirwo ithuothe tũgĩthwa mũtwe kweria gwĩciria itua rĩrĩ rĩ rĩtwerekeirie kũ. No na andũ arĩa aingĩ twaranagĩria nao makanjũria tũrĩ ona gĩthurano mweri 26 na gũgĩtuĩka rĩu twageria gũkĩrora harĩa hihi ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinyũkia hau kabere nĩ kwaria gwĩciria twerekeire nako. No naguo mũthenya wa ira High Court Justice Mativo nake araria thĩinĩ wa itua rĩake, maũndũ marĩa araririe nyingĩ rĩu maratwerekeria mwena ũngĩ, na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo tũrarĩria ũmũthĩ. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ rĩmwe ta Wanjikũ, tondũ nĩ tũrũmagĩrĩra maũndũ maya mũno, na rĩmwe mamwe magatwĩkĩra guoya, mangĩ magatwĩkĩra nganja, tũtiramenya kũrĩa twerekeire. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ watho nĩ ũtũhete njĩra iria tũngĩrũmĩrĩra nĩgetha tũhote gũsolve mathĩna marĩa twĩ namo. No na kũhana oro ũguo, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ andũ rĩmwe matiendaga kũrũmĩrĩra ũrĩa watho ugĩte, kana waigua watho ndũrĩ mwena waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrenda gũcaria njĩra ĩngĩ. Na no nginya twĩtĩkĩre kana nĩ tũgwathwo nĩ watho ũrĩa watho ugĩte, nĩgetha igoti rĩauga ũndũ tũkarũmĩrĩra, twarora ũrĩa watho ugĩte na gatiba yugĩte tũkarũmĩrĩra, no ti kweria gũcaria njĩra citũ nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkona tũgacaria njĩra ĩ nja ya watho. Na nĩkĩo ngwenda kuga mĩrũrũngano ti mĩũru, tondũ watho nĩ ũgĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano, no rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno tũreka ĩkwa mbere kuonania ta kwĩna thĩna, na rĩu rĩmwe andũ nĩ maugaga nĩ mĩrũrũngano ya thayũ, no rĩu rĩmwe nĩ wakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa nyingĩ mĩrũrũngano ndiũ kana kũrĩa andũ makĩhũtaga tene, makona hihi hena soda hau kana hena nduka ya mũndũ ĩna mĩgate, makambia kũiya, nao borithi nao mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ maguo nĩ kũgitĩra mĩoyo na indo cia andũ, magakĩingĩra gũkambia kuona rĩu mbara na gũteng'erania, gũkonekana ta Kenya ĩna thĩna mũingĩ mũno. Na ngwĩciria hau nĩho tũrona rĩu kwĩna confusion, kana andũ nĩ matukanĩirwo kũrĩa gwĩciria twerekeire. No ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩwatho na kũringana na itua rĩa igoti ũrĩa Maraga augire, tũgweterera gĩthurano gĩke mweri 26 wa 10. Tũti ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũcoka umĩrĩre, kana hihi he mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ ta ũrĩa Omtata arathiĩte akĩgeria gũcaria igoti rĩgerie kwerethera ũrĩa twaguo nĩ kwerekera. No ingiuga andũ rĩmwe matigateng'eranie mũno na maũndũ maya ma siasa, ũgetera na rĩmwe ndũgakĩigue hihi nĩ ũnyitirwo nĩ marakara naruo, ũkageria hihi nginya ũkaigua tũngĩringa mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa hihi kũroneka nĩ gũthũkire. No njuge atĩrĩrĩ, twĩna thĩna wa kĩũteti ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ, na njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya kĩũteti. Watho nĩ ũgũtũteithia, no no nginya tũcoke tũcarie anja ya kĩũteti. Nĩguo. Nĩguo. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ. Twĩ haha nĩ tondũ wa kwaga kwagarara watho ĩ, kana twĩ haha nĩ tondũ wa tamaa ya mũndũ ũmwe gũkinyĩra ũtongoria? Maũndũ macio merĩ marĩ ho. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩ, gatiba itũ ti tĩikarĩte mũno, na kwĩ maũndũ maingĩ me gatiba-inĩ ĩyo tũtamenyaga, nĩ hĩndĩ mareyumĩria ihinda rĩrĩ. Koguo ũrona mũndũ ũmũthĩ wakiri nĩ athiĩ igoti-inĩ akauga kaũndũ atĩ ke gatiba-inĩ ĩyo, ona hwaĩ ndĩrageria gũthoma gatiba nĩgetha anyite maũndũ maya mawakiri marageria kuga. No ngwĩciria nĩ twaguo nĩ kũrora tamaa ya mũndũ ũmwe kũhũranĩra gĩtĩ, na nĩ ageretie maita maingĩ, na ngwĩciria harĩa akinya na ũngĩrora nginya thĩinĩ wa history, no ngwenda kũrora tu mweri 2013, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire gĩthurano nĩ gĩatangathwo na Uhuru Kenyatta nĩwe mũhotani, ngwĩciria Raila Odinga nĩ aumĩrire na akiuga ndanakena, na akiuga nĩ democracy under trial, na akiuga nĩ egũthiĩ igoti-inĩ, ndakenetio nĩ IEBC, agĩthiĩ igoti-inĩ. No na hĩndĩ ĩrĩa athire igoti-inĩ ngũririkana ngĩra mũrata wakwa igoti rĩrĩ wona rĩatua thĩinĩ wa thikũ 14 no ũgacoka kũigua mũndũ agacoka uge ndanakenio nĩ igoti. Na ngwĩciria thĩna ũcio nĩguo ũkoragwo tondũ rĩmwe nĩ njũĩ nĩ tũraria ũhoro wa reforms icio ũraigua minimum reforms, no reform ici nĩ takorwo cinyitithanĩtio na Raila kũhũranĩra gĩtĩ. Tũtiendaga rĩmwe gũthutũkania maũndũ macio mothe. Rĩu ũgacemania na mũndũ wa NASA ũrĩa ũrarũrũngana gũkũ ũguo street-inĩ cia Nairobi, we areciria ararũĩrĩra reforms, no kumbe nĩ mũndũ ũyũ nake atĩrĩrĩ hena itua rĩake rĩa kũhũranĩra gĩtĩ na nĩarenda gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ onokorwo thĩinĩ wa kũhũranĩra gĩtĩ kĩu bũrũri wahota kũgayũkana, kana bũrũri wahota kũya, kana biacara ciahota gũthũka, kana macukuru mahota kũhingwo, no rĩu agatuĩka no nginya athiĩ na mbere nĩgetha tamaa yake kana itua rĩake atige rĩkinyanĩre. Na hau nĩho thĩna ũrĩa ũrĩ. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu watho na ngũ cia Kenya nĩ tũgayũkanĩte mũno tondũ ũngĩthikĩrĩria mawakiri ũrĩa mararia o mũndũ aragucia mwena wake na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwena wake, no watho nĩ ũgeretie mũno thĩinĩ wa kwandĩka gatiba itũ. Nĩ njega ĩrĩ ona mathĩna, no nĩ njega mũno kweria gũtarĩria maũndũ ũrĩa maguo nĩ gwĩkĩka na tũkarũmĩrĩra nĩgetha igoti rĩauga nĩ rĩeherio gĩthurano kĩrĩa twekire mweri wa kanana mweri 8 nĩ twaguo nĩ gwĩtĩkĩra, no rĩu tũgĩcaria atĩrĩ igoti rĩacitũria tũcokere gĩthurano thĩinĩ wa thikũ 60 na twaguo nĩ kũrũmĩrĩra watho oro ũcio. No ti kuga atĩ ũmũthĩ nĩ ngũthikĩrĩria nĩ ngũrũmĩrĩra watho tondũ nĩ wandeithia na wĩ mwena wakwa ũmũthĩ, no rũciũ ngaigua watho ũcio nĩ wahinyĩrĩria ngaregana naguo. Rĩu president eha maũndũ-inĩ maya mothe aigĩtwo ha? President no president tondũ angĩkorwo he gatiba he ũndũ yekire wega mũno nĩ kũgeria kũrora maũndũ marĩa mangiumĩrĩra, na nĩ njũĩ kwĩna maheni maingĩ mũno kwanza gũkũ social media na andũ makĩaranĩria ũguo. President egũthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ president nginya hĩndĩ ĩrĩa aka hand over aneane mamlaka kũrĩ president ũngĩ kana agĩcokerie ona tweka gĩthurano kĩngĩ, ũndũ ũcio ndũkũgarũrũka. Na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ mararĩrĩrio mũno nĩ andũ a NASA kuga atĩ rĩu gwagĩkinya, na nĩkĩo Mũtata araguthũkĩte igoti-inĩ gwakinya mweri 1 wa 11 gwĩciria atĩ rĩu gũtuĩke president rĩu ti president rĩngĩ kana Uhuru tiwe president rĩngĩ, twaguo nĩ gũkorwo rĩu na ĩretwo caretaker thirikari ya kũnyitĩrĩra kwa ihinda nĩgetha tũbange gĩthurano kĩngĩ. No nginya tũririkane gatiba nĩ yarorete maũndũ macio mothe, ĩkarora maũndũ marĩa mangĩtũma president akorwo atarĩ ho ũngĩtuĩka ihinda arakĩhota wĩra kana president angĩkua kana ũndũ wothe ũngĩkiumĩrĩra. Gatiba nĩ yarorete na ĩkauga kũrĩ mũndũ ũragwo nĩ gũkorwo anyitĩrĩire kwa ihinda rĩu, no ũrĩa kũhana thaa ici president ena mahinya marĩa mothe ahetwo nĩ gatiba ma kũhota kũruta wĩra kamũira twĩkĩte gĩthurano nĩgetha okorwo nĩ ũkĩneana mamlaka macio kũrĩ president ũngĩ kana enyitĩrĩre we mwene. Thengiũ. Kĩũria kĩmwe ndagĩtarĩ Kamau andũ marandũmĩra hana SMS nĩ atĩ andũ a mũtongoria wa NASA nĩ arehereire gĩthurano no maretia maandamano nĩkĩ? Rĩu wa mbere hau wa kweheria gĩthurano no nyende twarĩrĩria hanini, na nĩguo ngũgwetete hau kabere ngauga atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩigua andũ a NASA makiuga gũtigakorwo gĩthurano mweri 26 wa 10 na nĩ tũraikara tũkĩmũrĩtwo tũkamera no uge ndũgũgĩthurana kana ona ndũgũkorwo ho na hau ĩyo nĩ haki yaku, no ndũngĩhota kũrũgamia gĩthurano ũtakũrehe ũhoro wa mbara. Na twageria kũmũria no kuo marauga gũtigakorwo na gĩthurano. Rĩu ndagĩka ya mũico nĩtũronire kandi ĩrĩa mararĩ nayo na nĩyo ya kwĩyeheria, no makĩyeheria he maũndũ matararorete na nĩguo gwatuĩkire nĩ makĩandĩka marũa na makiuga nĩ makĩresign. Matiarorete atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ cira ũyũ ũrarĩ kũrĩa kwa Justice Matibo na itua rĩa cira ũcio, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mareyeherie marendaga nĩgetha gũtuĩke rĩu gĩthurano tũgagĩkwo mweri 10 wa January 2018, no nĩ mangĩretereire hanini nĩgetha Justice Matibo ambe atue cira wao, tondũ rĩu rĩrĩa itua rĩao rĩa kwĩyeheria mũthingi warĩo ũrarĩ ciugo ciagwetetwo nĩ Supreme Court 2013. No rĩu Justice Matibo akĩaria arauga atĩrĩ itua rĩu rĩtiarĩ itua rĩarĩ mũthingi-inĩ wa watho kana gatiba, nĩ meciria kana nĩ jaji akĩheana woni wake thĩinĩ wa kĩũria orĩtio. Na Justice Matibo arauga ũndũ ũcio ndũrĩ ti binding kana ndũngĩhota kuoha igoti rĩrĩa inene thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa gũtua matua. Na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ IEBC ra maraugire NASA thĩinĩ wa kweheria kana Raila akĩeheria he fomu ĩtagwo 24A ataihũririe. Although nĩ ndĩraigua ndĩna thĩna na ũndũ ũcio tondũ ingĩandĩka marũa ta rĩu ũmũthĩ ũngĩandĩka marũa uge nĩ watiga wĩra rĩ, tũtingĩambia kuga atĩ hihi ndũnarũmĩrĩra anga ndũnaihũria fomu ĩno kana ndũnaihũria. No kũrĩa IEBC mareka nĩ kũhingũrĩra NASA kamweke kana kũhingũrĩra Raila nĩgetha angiuga nĩ ericũkwo kana akiuga marũa marĩa ndandĩkĩte ma kwĩyeheria rĩu nĩ ndĩrenda kweheria marũa macio. Koguo ngwĩciria nĩ njĩra aramahingũragĩra nĩgetha aigue, tondũ rĩu nĩ ũraiguire ũrĩa akiuga gũtirĩ gĩthurano gĩgwĩkĩka Kenya Raila atarĩ ho, nĩ tondũ nĩ maramenyire itua rĩu rĩao rĩa kwĩyeheria nĩ mũtego mareigĩire, na ngwĩciria matironete hau kabere. No menya rĩmwe thĩinĩ wa kweria gũbanga matironete ũrĩa gũgũthiĩ. Na rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na itua rĩa Justice Matibo ira, andũ othe arĩa mahũranĩire gĩturwa mweri 8 nĩ magwo nĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. No to nginya to nginya nĩ kamweke maraheirwo. In fact igoti rĩrathanire ũhoro wa Ekuru Aukot ekĩrwo, no rĩu aya angĩ no mandĩke, na nĩkĩo IEBC marakĩhingũria mũrango mũndũ no andĩke uge naniĩ nĩ ngwenda wakorwo, tondũ nĩ wamenya ta rĩu wĩtagwo Jackson Kavinga Kalulu, ngwĩciria kũrĩa Amerika, rĩu no nginya tũkĩmwĩte hihi okorwo nĩ arenda gũka nĩgetha akĩone gĩturwa. Nao NASA no nginya metĩkĩre rĩu mecirie wega mũno, nĩkĩo ũraiguire ũgĩtuĩka atĩ Raila nĩ araugire nĩ akĩaria mũthenya wa kiumia nĩgetha agĩtangathe ũndũ ũngĩ, tondũ ngwĩciria ũguo nĩ maraikĩtio kuona mũtego, no IEBC ĩramahingũrĩra mũrango. Ũguo haha Raila kwĩyeheria nĩ arehũrire ĩyo nĩ ĩtagwo own goal, tondũ ngwĩciria nĩguo ngugĩte ũgĩthaka kandi kana ona chess no nginya ũmenyerere mũno move ĩrĩa ũramake, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ kweria kũrora ũguo we nĩ aramenya athaka kandi ĩno gĩthĩ nĩ gĩathira, gũtirĩ gĩthurano mweri 26. No rĩu kĩrĩa ataramenya hena kandi hihi mwena ũrĩa ũngĩ no nginya wĩcirie kana mena kandi kana he kandi ĩngĩ na tuwe wĩnayo. Rĩu Justice Matibo nake arakĩigĩra kandi yake, na rĩu thĩna ũrĩa mũnene menaguo NASA matingĩthiĩ igoti-inĩ rĩa appeal magerie gũbinga ũndũ ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio ũrarĩ kũrĩa High Court NASA marĩ mwena wa Ekuru Aukot mamũsupport. Rĩu matingĩcoka igoti-inĩ nyingĩ mauge nĩ marenda ũndũ ũcio ũgarũrwo. No anga mũndũ ũngĩ athire ta rĩu IEBC na IEBC nĩ maugĩte matigũthiĩ na mbere na cira ũcio kana Jubilee yaya nao mahĩtũkio kũngĩkuĩrĩria harĩa mawithdraw nao mauga nĩ tweherera. Rĩu ngwĩciria wa mbere Ekuru Aukot nĩ akiugĩte nĩ araugire, na ngwĩciria ira na wakiri wake nĩ acokire auga atĩ matikweheria tondũ nĩ watho wa igoti, na warĩa angĩ nao ngwĩciria nĩ monanĩtie nĩ mekwenda gũkorwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Nĩkĩo ndauga mũthako ũyũ wa gĩsiasa ũgarũrũkaga oro mũthenya. Thĩna ũngĩkorwo mangĩeheria marĩ othe 7 mauge nao marĩ 6 mauge nĩ marũmĩrĩra Raila nĩ meheria rĩ, watho ũrĩa ũrahĩtũkio ũmũthĩ nĩ mbunge ya Senate, na nĩgetha rĩu wona wakĩhĩtũkio wekĩrwo kĩrore, rĩu watho ũcio nĩguo wĩtĩkĩrĩtie Uhuru no atangathwo as president, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramũbinga. No ũrĩa gũikarĩte ũmũthĩ gĩthurano nĩ mweri 26 wa 10 kũgĩa kũgarũrũka ũndũ ũguo. Haha Jaji Matibo oiga Ekuru Aukot na andũ acio angĩ othe marenda kũrũgama nĩ marũgame, nĩ gĩkeno kwĩ Jubilee. Nĩ gĩkeno kwĩ Jubilee, no ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio ũrarĩ igoti-inĩ Jubilee matirasupportaga, matiranyitaga mbaru zero mwena wa Ekuru Aukot, na nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ maya magarũrũka o mũthenya. NASA nĩ marabanga, nĩkĩo ũkona rĩu mũndũ ta Ekuru Aukot no arikana hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano rĩa kura ciambia gwĩtarwo akĩona ciake rĩu nĩ ciregeire harĩa 27,000 rĩ, ngwĩciria nĩguo onire akiuga na kũngĩthiĩ atĩa ngwĩciria ndĩo. No rĩu nĩwona Ekuru Aukot rĩu nĩwe mũndũ ũrĩa twaguo wa mbere nĩ aheo security ya kũigana, tondũ nĩ important president, nĩ wa bata ta mũhũranĩri wa gĩturwa, onokorwo arĩa ũguo tũhihi nĩ mahũa kana kũingĩhia namba, no cira ũyũ wake ũrarĩ cira wa bata mũno. So NASA nĩ marasupportaga cira wake, Jubilee nĩ marabinga cira wake, no rĩu ira itua rĩu rĩrĩa rĩratuirwo Jubilee nĩo maraiguire makenetio nĩ ũndũ ũcio, tondũ nĩ maraikĩtio kona nĩ itua rĩa Raila rĩa kwĩyeheria mũthenya wa ira. Good, ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩngĩ kĩnjegi hanini. Wĩta mũtaaramu na mwarimũ na mwandĩki ndagĩtarĩ Sam Kamau, warora ũtegũcigweta marĩtwa rĩ, ceceni cia ũmemerekia, tondũ nĩndaigua gweta social media, ceceni cia ũmemerekia nĩ tũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũteti ũhiũhĩte ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mũno mũno warora ũrĩa tũronania kwa nĩ mbica cia maandamano, akorwo nĩ ndeto iria tũraheana, yani warora media ciothe ũtegũcigweta marĩtwa rĩ, nĩ ũrona, na ndũkaigue hinya kuga okorwo nĩ tũrahĩtia, ta tũrarutĩra bũrũri wĩra ũrĩa twagĩrĩire. Nĩ ngwenda kuga maũndũ merĩ ma bata. Media kana ceceni cia ũmemerekia nĩ irageria mũno thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mararuta. Ta rĩu iyo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire NASA nĩ meyeheria, andũ nĩ matukanĩirwo mũno, andũ arĩa mahũrĩre thimũ kweria kũnjũria, tondũ mũndũ arauga kaũndũ gake, na nĩkĩo tũretagĩrĩra nĩgetha wa mbere TV tũkĩone megũgĩtwĩra atĩa, radio tũgathikĩria tũigue megũtwĩra atĩa, na ngathĩti. Na rĩu ira ngĩthoma ngathĩti, especially ngathĩti ira nĩndĩrakenirio mũno, tondũ ũngĩraroria ngathĩti reke ngwete Standard, maraugire maũndũ matandatũ marĩa mekumĩrĩra kũringana na itua rĩa NASA. Nao ngathĩti ya Nation marauga what it means, ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa. Koguo nĩ marageria gũtũteithia. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo na television nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩria maũndũ ma ũteti, ũgacaria mũndũ wa NASA mwena ũyũ na mũndũ wa Jubilee mwena ũyũ ũngĩ, na onokorwo nĩ mawakiri, tondũ rĩu mawakiri tondũ ũngĩarora he wakiri ũmwe oka nĩ ũramenya ũcio ũragucia mwena wa NASA. No rĩu wona wahe andũ aya kamweke rĩ, nĩ mũndũ aratwĩrwo mwena wake, rĩu Wanjikũ agathiĩ na mbere na gũtukanĩrwo. No nginya tũgerie gũkorwo na andũ angĩ, ndikuga me hau gatagatĩ-inĩ, no marageria gũthoma maũndũ na njĩra ciothe, tondũ ũmenye gĩthurano gĩekĩka mweri wa kanana, andũ a NASA nĩ marakario nĩ IEBC. Justice Maraga nake atua na igoti rĩrĩa matua cira, andũ a Jubilee matiakenire. Rĩu ngwĩciria nĩ tondũ andũ gũkorwo marakarĩte rĩ, okorwo ndĩ mwena wa NASA mũno kana mwena wa Jubilee mũno, ndĩragucia mwena witũ, no rĩu Wanjikũ agathiĩ hihi na mbere na gũtukanĩrwo. So nĩ wega rĩmwe na tũkĩrehe andũ aya metagwo analyst, ĩyo na mũndũ ta niĩ, ũkageria kũrora to mũndũ tu wa NASA mũno na Jubilee mũno, ũkarehe mũndũ ũngĩ wĩ hau ũkũgeria gũteithia nĩgetha Wanjikũ ndagatukanĩrwo, tondũ ti wega ngwĩre ũndũ na ngwĩre mũtu mwena ũmwe na ndirakwĩra na gũkenia mwena ũcio, na tiguo kũrĩ. Nĩ wega hihi tũkageria gũgĩthondekera andũ mbica njega. Ũhoro wa maandamano wĩ thĩna ũmwe, he kamũtugo andũ makoragwo sorry, kamũtugo andũ makoragwo nako rĩmwe na maandamano na gũtiuma na ũndũ mũnene ũgwĩkĩkaga, no hĩndĩ ĩrĩa mona kamera nĩ yoka ĩgatuĩka rĩu nĩ ĩtagwo atĩa, michezo ya kuigiza, akona kamera nĩ wene, rĩu akambia rĩu gwĩka kĩũndũ, akambia gũkoma thĩ kana kũgaragara, na nĩ ũkarora nginya mĩgomo nginya arimũ na ya mandagĩtarĩ rĩrĩa kamera yoka hau nĩ wake. Rĩu no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũronania maandamano rĩ, hihi rĩmwe tondũ no ũririkane ona rĩrĩa gĩthurano gĩatangathirwo mweri wa kanana kũrĩa Kĩbĩra, maũndũ ma onoko kwa andũ matakenete nĩ tondũ ũrĩa gwatangathirwo rĩ, Juma kĩroko nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa andũ monire kamera, hĩndĩ ĩyo nĩguo mambagia kugĩrĩria, makambia rĩu hihi gũgĩikia mahiga kana gwĩka atĩa, akagĩa na mayũ agacenjia. So rĩmwe no nginya tũgeciria kana nĩ tũkwenda gũkĩonania ihinda rĩu, nĩgetha tondũ wonania tuga violence begets violence, andũ mona hihi nĩ kũrathiĩ ona mwena ũyũ ũngĩ, mũndũ wa Kiambu ona haiya ũguo nĩguo mareka Nairobi, nake ageciria nĩguo twagwo nĩ gwĩka mwena ũyũ ũngĩ, nake mũndũ ũngĩ. Koguo no nginya twĩcirie mũno kwanza rĩrĩa tũrauga nĩ tũrathiĩ live, tondũ nyingĩ rĩu we nĩ ũthomeire ũhoro wa ũmemerekia, no hĩndĩ ĩrĩa woka wangora hau thĩinĩ wa maandamano waikia microphone ũthiũ-inĩ wakwa wanjĩra njuge kaũndũ, no njuge kaũndũ kogwati ũndũ wa na nĩ nyonete maita maigana ũndũ ũcio gwĩka. Koguo no nginya tũgerie kwĩmenya, tondũ ihinda rĩrĩ kĩrĩa kũreka rĩ, andũ nĩ marakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka, na kwĩ andũ arakaru. Ta rĩu biacara yakwa hihi nĩ ndona ndĩrathiĩ, ta rĩu kwĩ andũ maremetwo nĩ kũndĩha kwa ihinda nĩ tondũ wa hihi ũrĩa ũrĩa bũrũri ũikarĩte, emotion ci igũrũ mũno. Koguo no nginya tũkageria rĩmwe kũrora rĩrĩa maũndũ makĩambatĩra mũno rĩ, tũkageria rĩmwe kũgirĩrĩria hanini. No nginya twĩre andũ ma no ũrĩa kũrathiĩ, no tũgakorwo hihi na ithuĩ nĩ tũrakĩmenyera, tũtigagĩtuĩke na ithuĩ tũrakĩongerera. Hau nĩ mwena wakwa, reke rĩu tũke mwena wa mwĩroreri, tondũ nake nĩ agĩire na yake ĩtagwo social media. Kabica gothe nĩ ahũrire, nĩ atũmire, mawoni mothe nĩ mekĩrirwo kũu, irumi na njino ciothe irĩ kũndũ kũu, na maũndũ mangĩ ingĩenda warĩrĩrie. Rĩu thĩna wa social media rĩ, nĩ atĩ mũndũ wothe arĩ na kamweke ga kwaria meciria make. Ta rĩu niĩ na nĩ nyendaga gũkorwo tondũ ndĩ mwarimũ wa andũ aingĩ na mena mĩrũgamo tofauti ya gĩciaca, nĩ ngeragia kwĩmenyera nĩgetha ngageria gũthomithia andũ ona onokorwo nĩ social media, ngakiuga kaũndũ karĩa nguga. No ingiuga kaũndũ hihi andũ a NASA mone ta kaũndũ kau gataramatwarithia wega, rĩmwe nĩ nyonaga irumi iria cinũmagĩrĩra, we nĩ thumu andũ athamaki na kĩ na kĩ na kĩ, na ingiuga kaũndũ hihi ũguo andũ a Jubilee mone na mũndũ ũcio ndarĩ mwena witũ, ningĩ ũkona meka atĩ ũkona na nĩ tũkuona kaũndũ kau mũno. No no nginya mũndũ ecirie, ona reke tutigane na ũhoro wa watho, no nginya wĩcirie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda kũhingia, tondũ rĩmwe ũkoragwo na andũ arĩa okorwo nĩ Facebook kana ona hau gakurubu karĩa mũbomete ha social media rĩ, nĩ inyuĩ mũraranĩria, hihi no ũkorwo inyuothe mũrĩ a Jubilee kana mũrĩ a NASA. Rĩu maũndũ macio ũragĩtinda ũkiuga rĩu ũgaikara ũkĩrumaga mwena ũrĩa ũngĩ, andũ acio matikaigua ũrĩa ũrauga, nĩ inyuĩ tu mũraranĩria hau ũguo, na nĩkuo gwĩtagwo nĩ gwĩkĩrana ruo, kuchocheana, nĩgetha ũgaikara ũguo ũkĩroraga ũgakiuga o kaũndũ. No nginya twĩmenyerere na gwĩciria, tondũ no nginya ũndũ ũmwe toguo nĩ gwĩtĩkĩra. Na njũĩ watho nĩ ũrahĩtũkio ũmũthĩ, no ira ambunge a NASA matirarĩ mbunge, no ũmũthĩ nyingĩ matigũthiĩ kũrĩa Senate. Bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ, na mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila onokorwo nĩ tũrona ena mahĩtia nĩ tondũ gĩturwa gĩkĩ nĩ agĩcaririe mũno na akagucia andũ aingĩ, na tũrona gũtirĩ ũndũ ateharĩirie gwĩka, no kwa andũ aingĩ mamwĩtĩkĩtie mũno No na ngwĩciria andũ arĩa marũmagĩrĩra NASA ngwĩciria nĩ arĩa tugaga nĩ religious, akorwo ahana tarĩ ngai wao andũ acio marĩ gũkũ Kenya. Na rĩu koguo onokorwo nĩ ndĩrenda hihi mũndũ ũrĩa supportaga, nĩ ngwenda Uhuru Kenyatta ahotane, nĩ ngwenda ona Kenya ahotane, tondũ ndigũkĩenda nyingĩ candidate wakwa ahotane agũtuĩke bũrũri naguo nĩ waharagana. Koguo no nginya tũrĩkinya handũ, nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, watho nĩ ũgũtũteithia o harĩa ũngĩgĩtũteithia, no nginya ateti ndagĩka ya mũico no marĩcokana nĩgetha tuge nĩ tũrenda kũhonia bũrũri na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo andũ matake kĩndũ gĩtaga personal responsibility ũndũ ũrĩa ũrauga kũu social media. Arabu ũndũ ũngĩ, ndũgakĩmakagio, ndũkuoya atĩ wona mbica kana watũmĩrwo ga video hihi hena ũndũ ũrekĩka mũru, ũgeka atĩ ũgatũmĩra andũ nĩgetha ũmone. Tondũ nĩ njĩrĩga hĩndĩ ĩmwe na gũkara atĩ na tũgĩthiĩ mathiko ngari ĩmwe twarĩ na wekĩgwa na nĩ twageria gũteithia andũ arĩa marĩ kũu maumĩte, rĩu tũkĩgeria kũmoya nĩgetha nĩ kũrĩte mũndũ ũmwe handũ atũteithie, ndonire anyitĩte thimũ hau ũguo, rĩu nĩ video aroya nĩgetha wonie andũ. Nĩgetha onanie. Rĩu ngwĩciria rĩmwe, koguo rĩmwe nĩ wega tũgakĩmenyera mbica ici na video ici to nginya tũtũmĩre andũ othe, nĩgetha hihi makĩone ũrĩa kana he mũndũ ũkũhũragwo nĩ andũ kana kũndũ gwĩka, na imwe nĩ cia maheni. No nginya twĩmenyere mũno kĩndũ gĩtagwo fake news. Rĩmwe andũ moyaga video cia na kũu ũguo ciekĩkire Congo kana Rwanda kana na kũu ũguo Uganda mĩaka ta 5 mĩhĩtũku, makauga maũndũ maya nĩmo marekĩka ũmũthĩ, na maũndũ macio nĩ mekĩraga andũ guoya na no macoke ma insight andũ nĩgetha andũ acio mecirie mathiĩ na no maenda kũgera ngero. Kabisa, thengio, watũtara wega mũno, thengio mũno. Ona mũndũ ũretwo Mwangi arĩ kũrĩa Zimmerman arauga nĩ wageria gũtarĩria wega, andũ nĩ mararĩ nduma-inĩ. Nĩ ndakuona mũndũ ũgĩtwo Macharia wa Kamango, kĩũria kĩrĩa ũroria atĩ kũngĩthiĩ atĩa gĩkĩ Macharia wa Kamango, mata macio tũtue thĩ atĩ mũndũ angĩka atĩ mbere ya gĩthurano, mata macio tua thĩ, no ningĩ mũndũ angĩka atĩ mbere ya gĩthurano rĩ, no nyite ũrĩa ndĩroiga, kũngĩthiĩ atĩa anyway? Ngwĩciria ũhoro wa gatiba rĩ, na nĩ na ũndũ ũcio nĩ wega andũ mamenye. Ngwenda kwaramia kĩũria kĩu hanini nĩgetha ndigacokio kũringana na ũguo twerwo. Kũringana na gatiba itũ rĩ, gĩthurano gĩkagwo Tuesday ya kerĩ ya mweri wa kanana thutha wa mĩaka 5, na nĩyo twekire mweri wa kanana. No watho nĩ ũcokete ũgakiuga presidential candidate kana ũrĩa running mate wake ũmwe wao kũngĩtuĩka hihi he kaũndũ gekĩka na akorwo atarĩ ho, toguo nĩ gũ-postpone gĩthurano kĩu. No ĩgacoka ĩgakiuga gĩthurano gĩekĩka na mũndũ atware cira igoti-inĩ, jaji kana igoti rĩrĩa inene ta ũrĩa Maraga mekire matua cira ũcio, gĩthurano kĩngĩ gĩkwo thĩinĩ wa thikũ icio 60. Rĩu ũrĩa kũratuĩkaga nyingĩ atĩ rĩu gĩthurano gĩae gwĩkĩka mweri 26 kana mweri mũico wa mweri ũyũ, gatiba ndĩonanĩtie ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩho atĩ gĩthurano kĩngĩcoka gĩkwo thutha ũcio. Nĩkĩo tũtarenda kĩwatho twehere nja ya ũndũ gatiba ĩtonete, tondũ ĩyo nĩyo ũraigua ĩgĩtwo constitutional crisis. Tũkorwo rĩu twĩ handũ tũtiramenya ũrĩa twagwo nĩ gwĩka, na hau nĩho ngwĩciria hihi andũ a NASA marendaga matũikie nja ya gatiba nĩgetha rĩu tũhote kwarĩria ta bũrũri, tuge atĩrĩrĩ, tũngĩhota gũteithania atĩa. Na ngwĩciria ona rĩu norĩo ũguo noguo marenda gwĩka. No rĩu watho nĩ ũgĩkĩonanĩtie angĩkorwo mũndũ already nĩ nominated, nĩ amũrĩtwo kũhũranĩra gĩturwa, gũcoke gwĩkĩke kaũra. Nĩkĩo ngugĩte presidential candidates ciothe onakĩo watho nĩ magwo nĩ kũheo protection, magitĩrwo wega mũno, na nĩgetha makorwo marĩ gũtigekĩke ũndũ, tondũ tũtikwenda tũtuĩke nĩ twa postpone gĩthurano. Nĩgetha ona mũndũ ndakae gwĩciria kwĩita. Ndĩrenda tũhũmũke, no he mũndũ ndĩrenda ũtarĩrie ũndũ haha. Arauga atĩrĩrĩ, kũngiumĩra mũndũ anjie kuga atĩ ciumia ici 2 ndigaru, tondũ kuma mũthenya ciumia 2 ti njiganu cia campaign. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ndĩũiguĩte, tondũ nĩ ngũrire candidate ũmwe wĩtagwo Dr. Jackson Kaluyu Kavinga e kũrĩa America. Ndamuonire hwaĩ akĩaria na Skype, na no nginya agĩũke nĩgetha agĩke campaign. No gũtuĩke ti njiganu, no rĩu harĩa tũrĩ rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga unique moment, na tondũ nĩ maraugire nĩ mekwĩyumĩria nĩgetha makĩhũre campaign, na ihinda rĩrĩ twĩna rĩo rĩa thikũ ici 60 twaheirwo nĩ watho itiagwo nĩ kũgarũrũka. Ngwĩciria nĩ wiki icio 2 hihi ũkiuge, tondũ campaign to gũgĩthiũrũrũka ũgĩthia rallies, tondũ nĩwona NASA wĩra ũrĩa makoretwo nĩ press conference o mũthenya, andũ a magathĩti ũkai makiuga kaũndũ kana meka kaũndũ kangĩ. No nginya rĩu mahũthĩre wiki icio 2, mũndũ atangĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkiuge kaũndũ tofauti, wiki icio 2 andũ meke campaign na tũthiĩ tũthurane. Nĩguo, thengio. Kunda tũmaĩ twambe tũhũmũke, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria cianyu ũndũ ũmwe na mawoni iria mũratũtũmĩra gũkũ studio kũhĩtũkĩra 22488. Twĩna ndagĩtarĩ Sam Kamau, nĩ wa University ya Aga Khan, nĩ mwarimũ na oho ningĩ no mũtarani wa maũndũ. Maũndũ matiganĩte na ndona ũkĩgeithio mũno nĩ andũ marauga atĩ nĩ mũkoragwo gĩkundi-inĩ kĩa mahoya, nĩ mataraga wega mũno, agĩgũcokeria ngatho. No harĩa SMS ĩyo yahumbĩrwo ningĩ, ndigũkoretwo ndanyita wega rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ. Mwĩroreri, SMS ciaku kana mawoni maku na ciũria ciaku cindeithagia mũno kũmenya ndereti ĩrorete nakuo, na ndĩrona nĩ mũrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratarwo kana mũratarĩrio maũndũ nĩ ndagĩtarĩ Sam Kamau.